Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu mwega na mutugi, muigwana na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Iria ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
nimukeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare umai narua na ihenya mũtike hũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ tathonia kuna ataku ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ tathonia kuna ataku ũmere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Adoni na Lata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora Adoni na Lata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũrirwo Loti nĩetharire
ucio nuhirwo umai mwithare mutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare mutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare umai mwithare mutioke twithare ino niroka kuno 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 umai mwithare Hallelujah. Mwathani arogocwo muno umai mwithare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Ngũkinyĩte o gatene nĩ ndamba kwĩnyuĩra gacũrũ ndaigua ndĩna ng'aragu mũno, nĩ ta mũndũ ũtararĩte hwaĩ no Ngai akĩrĩ o mũtugi. Mĩĩrĩ ĩno nayo ndũrĩthiaga ũrĩa ĩrenda, na tondũ gũkũ kwĩna heho mũno ngwĩciria nĩkĩo gũkĩhana ũguo. Ũguo ngũikarĩte haha ndicereirwo ndakiuga nyĩmbo ciambe ciĩkĩrwo 2 3 nyambe ngunde kanyamũ nĩgetha hote kũmũhe ũhoro ũrĩa ndĩ naguo. Ithe ndimwĩraga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyure ngoro, tondũ yakĩra hau njĩra ĩno nĩ kwemba. Mwathani arogocwo. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ hamwe nawe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tũhotithĩtio nĩ Ngai na Ngai agatwĩhokera ihinda rĩrĩ tũkorwo twĩ njĩra-inĩ yake tũkĩmũthathaiya tũkĩmũkũngũya na nyĩmbo na thaburi na kiugo gĩake kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday. Nĩ kũhoya tũkũhoya, nĩ gwĩtĩkia tũgwĩtĩkia, nĩ kũgatha tũkũgatha Ngai ũrĩa wa igũrũ mũno. Rekei tũhoye. Twakũgathĩrĩria nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Twakũiyũkia mũno nĩ tondũ nĩ ũtũhonoketie na ũgatũhotanĩra. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngwĩre nĩ wĩkĩte maũndũ manene. Ngwĩre nĩ ũrũgamĩtie na nĩ wonanĩtie hinya na ũnene waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ ũrũgamĩtie wĩra waku, nĩ ũgitĩrĩte wĩra waku. Jesu wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kiumia gĩkĩ mahoya ma rũcinĩ, na watũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mũthenya wa Friday. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ Mwathani. Rũcinĩ rũrũ twakwambararia twakwĩra nĩ thengio tondũ nĩ ũtũhotanĩire. Nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũmakania na ma kũgegania, mangĩona twaigua na matũ maitũ nĩ kũmaka tũramaka, mangĩona twameyonera na maitho maitũ nĩ kũgega tũragega.
no ti itherũ nĩ ũtũkonfamĩire wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩgũkenetie nĩ yunĩte maathani maku 10, no tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mũtheru na tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mwagĩrĩru. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twagũcokeria ngatho nĩ gũtwĩhokera kiumia gĩkĩ, wakorwo twaranĩte na ithuĩ, wakorwo tũmenyereire, wakorwo ũtũhotanĩire. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũira marĩa tũiguĩte, nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩko maku marĩa tuonete. Nĩ tũkenetio nĩwe na tũgakenio nĩ ũtugi waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩratũũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai thayũ witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kaini ya kiuragwo dunia nyarire kire ngoro ya kathabina yarike kimuona kia mai mawa kiruta igongona ria guthaitha Jehova ni ukena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota thĩ igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩanire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa. Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithĩa gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime na mwike wega ariũ na arĩ ithe witũ. Wĩ karibu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa bũrũri wa Kenya, matũra matiganĩte, arĩa marĩ mwena wa Eldoret, arĩa marĩ mwena wa Naikuru, ona arĩa marĩ mwena wa Murang'a na kũrĩa kũngĩ na Kiambu na thĩinĩ wa Nairobi region. Ngai witũ amurathime muno muno na mwike wega ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ ũrĩa tũkoragwo hamwe nawe niĩ Bishop John Gĩthirĩ na andũ aya mathurĩtwo nĩ Ngai na makamũrwo magetĩkĩrio gũkorwo marĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, kĩgongona kĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Tũtuĩte matua mega na marũmu ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano, ma kwaga gũtungata nĩgetha tũkenie andũ, tũtungate nĩgetha tũkenie Ngai ũrĩa watũthurire na agĩtwĩta. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa mũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega. Umenye nĩ gũthurwo wathurwo, nĩ gũthurwo ũthurĩtwo, nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo nĩ Ngai agagũtua gĩtugĩ wĩra-inĩ ũyũ wake nĩgetha ũmũtungate we ũguo tariĩ hamwe na nyũmba yaku. Mwathani arogocwo. Ũguo ũigue ũiganĩire we ũrĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Nĩ tũrĩ na andũ me mabũrũri me kũraihu, mabũrũri me gũkuhĩ, mabũrũri na matũra matiganĩte. Ngai amũrathime. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube na arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page Facebook, Ngai witũ amũtoranĩrie na mwĩke wega mũno. Thayũ na gĩkeno irogĩa igũrũ rĩaku. Ũrotoranĩrio nĩ Ngai, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Mũthenya wa ira rũcinĩ o mathaa ta maya nĩ tũratongoririo nĩ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 70. Na gũtirĩ kiugo kĩragĩire na ũira mũingĩ mũthenya wa ira, na nĩ maũira mena mĩri, ti maũira ma gwĩtua. Hakuhĩ maũira 62 thimũ gũtara mũndũ atacokerete rĩmwe. Ngai ekire, Ngai ekire, Ngai ekire, Ngai ekire, Ngai ekire. Mwathani arogocwo. Na ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ nĩ wega gũthikagĩrĩria roho wa Ngai ũkaihũrĩra ciana kĩrĩa ibatarĩte. Rĩrĩa wona kũrĩ ũgwati ũkamera kũrĩ ũgwati, rĩrĩa wona kũrĩ thĩna ũkamera kũrĩ thĩna, nĩgetha Ngai witũ amathare na amahonokie. Ngai atũthare na atũhonokie. Ũguo nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ira, na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa kiugo kĩa mũthenya wa ira, Thaburi 70 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere nginya kũrĩkia. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ reke ndĩmwĩre nĩ mateithĩrwo ũgwati-inĩ, nĩ mateithĩrwo mĩtego-inĩ ya Shaitani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ ahotanĩire andũ arĩa marĩ ake. Ũguo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, na ti maũira marĩa ma kũ-fake nĩgetha kanitha ũihũrwo. Hau ũnyite mũno nĩ ũira mũndũ akoiga niĩ ndĩmwĩkĩre, niĩ ndĩmũtoranĩrie, na ngwĩraga andũ aya tũtiũaine nao. Nĩ thimũ mahũraga, nĩ kwandĩka mandĩkaga message, na ngakenera Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Tondũ korwo nĩ tũwaine nawe, kũngĩtuĩka rĩngĩ nĩ gũgũtũrĩini ndĩragũtũrĩini ũrĩa hunjia manatũrĩini andũ. Bwana asifiwe sana. Uga ndĩrarĩ mũrwaru kansa ndĩrahona, uga ndĩrarĩ na thĩna mũna nĩ ũrathirire. No, Ngai arotũteithia na atũrute ũrimũ-inĩ ũcio, tondũ ithuĩ tũrĩ ohore na nĩ tũĩ kũgoca Ngai wa igũrũ, nĩ tũĩ kwambararia Ngai wa igũrũ, na nĩ tũĩ ithua nacio njano citware igũrũ rĩa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ndĩrenda o kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi wĩre Ngai akũhumbũrie maitho, tondũ nĩ wega kwaga gũstick ũndũ-inĩ ũmwe. Nĩ wega kwĩraga Ngai, Mwathani kĩroko gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ humbũria maitho makwa, nĩ ngwenda gũkuona, nĩ ngwenda gũkũmenya, ona nĩ ngwenda rĩrĩ gũtaũkwo nĩ ũũru ũrĩa Shaitani abangĩte igũrũ rĩakwa. Mwathani nĩ ngwenda gũkuona na hinya waku,
nĩngwenda gũtaũkwo nĩ ũnene waku, nĩngwenda gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku. Mwathani arogocwo mũno. No ririkane ũrutani witũ wa rũcinĩ ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, no nĩ wega gũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai, nĩ tondũ nĩngenetio nĩ Ngai, nĩ tondũ ira rũcinĩ ndanahitha ndundu ya ũndũ ona ũrĩkũ. Na ti itherũ rekei ndĩmwĩre ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rĩngĩ nguithagio mũrigo ngamakaga, rĩngĩ nyonagio ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ ngamakaga. Bwana asifiwe sana. Ngonio twana twĩ kĩharo ũrĩa tũhana ngamaka, ngoria Ngai, ona njũragia Ngai, aya nĩ a rĩu nao. Bwana asifiwe sana. Aya harĩ monie njĩra ĩrĩa mekũgerera nĩwe marũthĩrĩirie, nĩ iroto, nĩ cioneki ciĩruo na ingĩ ciĩ thĩna. No ngĩaga kwaria ũhoro ũcio, no ngĩaga kũheyo kiugo nĩ Ngai, onawe no ũtuĩke tũtaramenya nĩ atĩ, no ũtukanĩrwo. No rĩrĩa Ngai agũkuithia mũrigo wa andũ ake na kũhe direction, na kwĩra njĩra ĩno nĩyo mũkũgera na mũkũhũthĩra ciugo ici, mũkũgerera haha, ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno, na nĩ ũhũthagĩria ũtungata ta mũtungatĩri kana ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa Thaburi 119 kamũra-inĩ ga 17. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa Thaburi 119 kamũra-inĩ ga 17. Mwathani arogocwo mũno. Hihi ndiũĩ ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire, no tũtirĩkoragwo na ihenya na tũtikoragwo na haraka. Reke tũgathiaga na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũteithia, na twaiguanĩra ũguo tũkoiga amen, tũkĩririkanaga tũrĩ ũrutani-inĩ witũ wa ibuku rĩa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Na tũkinyĩte Jeremia 6, na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Psalms 119 verse 17. Thaburi 119 mũraini wa 17 ĩroiga atĩrĩrĩ: niĩ ndungata yaku njĩka wega ndũre o muoyo. Mwathani arogocwo. Niĩ ndungata yaku njĩka wega ndũre o muoyo. Tuge rĩngĩ na twanĩrĩre ithuothe, o harĩ ũrĩ ũtumũre kanua gaku. Niĩ ndungata yaku njĩka wega ndũre o muoyo, nĩguo ngĩmenyagĩrĩre ũhoro waku. Mwathani arogocwo. Tuge twanĩrĩire ithuothe. Bwana asifiwe sana. Wĩ harĩ ũrĩ ũtumũre kanua gaku, uge kiugo gĩkĩ: niĩ ndungata yaku njĩka wega ndũre o muoyo, nĩguo ngĩmenyagĩrĩre ũhoro waku. Ngai egũtũiga muoyo nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyerera ũhoro wake, na tũkorwo twĩna ũira ta ũcio ũrarutirwo mũthenya wa ira, nginya ndĩranoga nĩ gũthoma na nĩ gũkena na kwĩra Ngai nĩ thengio. Ngai egũkũiga muoyo, na Ngai agwĩke wega na akũmenyagĩrĩre, nĩgetha ũhoro wa Ngai ũtũre thĩinĩ waku no waragie. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha Ngai agũtũrie muoyo rĩ, nĩgetha ũtũre muoyo rĩ, nĩgetha ũmenyagĩrĩre ũhoro wa Ngai rĩ, reke tũthome kamũra-inĩ ka 18 nĩgetha tũnyitithanie, na nĩgetha ũtaũkwo nĩ ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra. Humbũria maitho ndĩonere. Toiga na hinya hau, na uge na hinya na wanĩrĩre mũno. Humbũria maitho ndĩonere maũndũ ma magegania ndutĩte kĩrĩra-inĩ gĩaku. Kĩrĩra-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kũrĩ na maũndũ ma magegania ũrutĩte. Nĩ kũrĩ na maũndũ ũrutĩtwo na ũgathomithĩka na ũkamanyita. Tanĩrĩra na mũgambo wĩre Ngai atĩrĩrĩ: Mwathani, rũcinĩ rũrũ rĩ, ndakũhoya ũhumbũrie maitho ndĩonere. Ndakũhoya ũhumbũrie maitho ndĩonere maũndũ ma magegania ndutĩte kĩrĩra-inĩ gĩkĩ gĩaku. Ũguo gũkĩra gwaku kwa rũcinĩ ti gwa tũhũ. Nĩ harĩ na kĩrĩra kĩa Ngai ũrutĩte mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Nĩ kũrĩ na ũrutani wa Ngai
urutite thiini wa kirira-ini giki kia Ngai giki tukoragwo nakio o rucini na hwaini mathaa ma thaa 2 nginya thaa 4. Rucini twambagiriria thaa 10 nginya thinacara, nigetha nayo ndungata ya Ngai ingire kuma thaa thinacara nginya thaa 4. Reverend Rachel Wangari, Ngai witu ni mwihokeku, ariu na ari a ithe witu. Bwana asifiwe sana. Andu a Ngai, ndirenda wi hari uri wambararie moko maku na iguru, wanirire na mugambo munene wire Ngai humburia maitho, wikire maitho ma kiroho thiini wakwa, nigetha ndionere maundu ma magegania maria ndutite uhonokio-ini, maria ndutite kiugo-ini giaku, maria ndutite kumenyerera-ini kwa maathani maku 10. Maitho maya nigwenda meyonere utugi waku. Muthenya wa ira ni kuri andu maronire utugi wa Ngai. Muthenya wa muthi kuri andu mekurahacia ma ati ni humburirio maitho, ni thioneire hinya no utugi wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Humburia maitho, iyo ni ndumiriri. Humburia maitho ndionere. Bwana asifiwe sana. Maundu ma magegania ndutite kirira-ini giaku. Menya kirira-ini kia Ngai ni kuri maundu ma magegania urutite thiini wa kiugo-ini kia Ngai. Kirira-ini kia Ngai wahumburio maitho, ucokie meciria maku na thutha muno na mwari wa ithe witu, ni ukuona ti itheru hena kirira wina kio utarari nakio, hena uhoro wina guo utarari naguo, hena umenyo wina guo utarari naguo. No menyo ndungi utaukwo, kirira giki ndungi gitaukwo utathaithite Ngai no tanirire, ukera Ngai humburia maitho ndionere onene waku, ndionere kirira giaku, ndionere uira uria ndinaguo kanua-ini gakwa na uria wi kanua-ini ka andu aria angi, uria kirira kia Ngai gikite, uria wira wa Ngai urutitwo na uria wira wa Ngai utarie muro na mwari wa ithe witu. Mwathani arogocwo. Humburia maitho nigwenda kwionera we Ngai wa iguru. Humburia maitho nigwenda kuona hinya na unene waku, nigwenda kuona ukindoraniria, nigwenda kuona ukindwirira, nigwenda kuona ukihotanira ciana ciakwa, nigwenda kuona ukihotanira uturo wakwa thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Humburia maitho ndionere tho ciakwa cikimenya na igitaukwo Ngai uria njaragia uhoro wake ni Ngai uriku. Mwathani arogocwo. Humburia maitho nigetha tho ciakwa ndicione nie na ndaukwo na menye ni mamenya Ngai uria ndungataga na uria heanaga kirira giake ni Ngai wa Isiraeli, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Mwathani arogocwo muno. Humburia maitho, ira Ngai akuhumburie maitho, wionere kirira kiria hetwo kia Ngai. Gutire kiugo na kimwe kiurire thi, gutire kiugo na kimwe gituikite gia tuhu. Ira Ngai akuhumburie maitho, akuonie indo iria ciothe urutite kigongona-ini kia Ngai, gutire kindu na kimwe gituikite gia tuhu, gutire kindu na kimwe kihuthiritwo uru, gutire kindu na kimwe gituikite gia kura, gutire kindu na kimwe gitagocithitie Ngai, na ndwagite kuhumburio maitho wionere utugi wa Ngai wi moko-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu. Ira Ngai akuhumburie maitho. Ngai humburia maitho ndionere maundu ma magegania ndutite kirira-ini giaku. Bwana asifiwe sana. Ndutite kirira-ini giaku, ni ndungata yaku njika wega ndure o muoyo niguo ngimenyagirire uhoro waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, ariu na ari a ithe witu. Ira Ngai akuhumburie maitho nigetha wionere maundu ma magegania urutite ndutite kirira-ini giaku. Ucio ni undu wa kugocerwo Ngai. Wakorwo ni wioneire undu wa magegania, cokeria Ngai witu ngatho, ambararia Ngai
nenehia Ngai, goca Ngai uyu wa Isiraeli, gutari hindi acenjagia na akagaruka. Goca Ngai uyu mutheru na muthingu, Ngai witu, akorwo ni kuri na kirira urutete kiugo-ini giake gigatuika gia guguteithia. Kwa gukorwo kiugo njaritie gigatuika muoyo uturo-ini waku, gigatuika uteithio uturo-ini waku, gigatuika uteithio kuri nyumba yaku, ona uhonokio-ini waku, kiugo kiu gigatuika uteithio. Ngai witu aroguteithia ariu na ari a ithe witu, aromuteithia inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, aria mwihokeirwo wĩra wa Ngai mahinda ma marigĩrĩrio. Menya nĩ gũthurwo thurĩtwo no kamũrwo, no kehokerwo wĩra mũnene ũrĩa Ngai witũ akũnengereirie moko-inĩ maku. Na tondũ matũ maku nĩ mathĩkĩte, maigua kĩrĩra nĩ marathĩka, ihoya rĩaku rĩtuĩkĩte kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Thaburi 119 mũraini wa 17 na 18 ĩroiga atĩrĩrĩ, niĩ ndungata yaku njĩka wega ndũre o muoyo. Nĩkĩ? Nĩguo ngĩmenyagĩrĩre ũhoro waku. Ũguo Ngai gũtũma tũtũre muoyo nĩ tũkũmenyerera kiugo gĩaku. Ũguo Ngai gũtũma tũtũre muoyo nĩ tũkũhunjia kiugo gĩaku. Ngai gĩtũgitĩre, Ngai gĩtige gũtũrũithia na mĩrimũ, gĩtige gũtũhũra na wonje, gĩtige gũtũhũra na meciria mathũku, gĩtige gũtũhũra na ũtumumu. Ngai tũmenyerere reke tũtũre muoyo, nĩ tũgũtũria kiugo gĩaku, nĩ tũkũmenyerera kiugo gĩkĩ, nĩ tũkũmenyerera ũhoro ũyũ Mwathani, na nĩ tũkũwaria. Bwana asifiwe sana. Humburia maitho ndĩonere maũndũ ma magegania ndutĩte kĩrĩra-inĩ gĩaku. Ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Ngai akũhumbũrie maitho, Ngai akũhumbũrie maitho, wĩonere maũndũ ma magegania marĩa ũrutĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ maũndũ maigana atĩa ũngĩraha ũrutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ? Nĩ maũndũ maigana ũngĩonania maheanĩtwo marĩ kĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũkamaruta ho no ũkamakua na magatuĩka ũteithio ũtũũro-inĩ waku. Ngai ndagĩkũhumbũrie maitho ona rĩu wakorwo ndũrĩ ũrahumbũrio maitho, nĩgetha ũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa tũratungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha ũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Mwathani arogocwo. Na ihinda nĩ ikinyu, Ngai eyonanie hamwe na arĩa marĩ ake. Ngai aconorithie arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Ngai arotũteithia, Ngai arotũrũĩrĩra, Ngai arotũhonia, Ngai arotũthara, Ngai arotũhitha. Ta thikĩrĩria kamũraini ka 19 ũigue ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Niĩ ndĩ mũgeni gũkũ thĩ, ndũgakĩhithe maathani maku. Niĩ ndĩ mũgeni gũkũ thĩ Ngai, ndũkahithe maathani maku. Nĩ ngũmamenyerera. Ira ndiramenyagĩrĩra maathani ma Ngai, no nĩ ndamenya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũgeni gũkũ mũhuro wa riũa, nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire. Ngai ndũgetĩkĩre kũhitha maathani maku, ndũkareke maathani maku njũranwo namo, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Ũmaraya, ũtharia, ũici, ũtunyani, gũcumĩkĩra, kwambararia mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ngai ndũgatũhithe maathani maya maku. Nĩtũĩ nĩtumoinangaga, nĩtũĩ tũtigeraga njĩra ikũgocithagia, no ndũgatũhithe tu, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩtũmenyete tondũ tũrĩ ageni gũkũ thĩ, twarũmĩrĩra maathani maku na twahingia maathani maku, nĩtũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tũtharĩ ũgwati-inĩ wa thĩ ĩno wa kuuna maathani maku 10. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ a ithe witũ. Gũkũ thĩ ririkana tũrĩ ageni, gũkũ thĩ ririkana tũrĩ agendi. Matukũ maku makinya magũkua no ũgũkua, mahinda maku makinya magũthiĩ no ũgũthiĩ. Ume thĩ ĩno nĩ tondũ wĩ mũgeni, no wathiĩ kũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ndwĩiguithanie na Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke. Ndwĩiguithanie na kiugo kĩa Ngai ũyũ, tũrũmĩrĩre maathani make 10 na tũmahingie, na tũhotithie
na age gutuhitha mathani maya make 10. Bwana asifiwe sana. Rĩathani rĩa wendo nĩ rĩagĩte thĩinĩ waku. Rĩathani rĩa wendo nĩ rĩagĩte thĩinĩ wakwa. Rĩathani rĩrĩa inene thĩinĩ wa thĩ nĩ kũnyarara na rũitho, no tirio twatigĩirwo nĩ Jesu Kristo. Kũnyarara, rũitho, kũhũthia, no timo mathani marĩa twatigĩirwo nĩ Jesu Kristo. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, aririe ũhoro wa wendo. Bwana asifiwe sana. Wĩna wendo no cio mũriganĩtie. Wĩna wendo na mũrũ wa nyũkwa ũcio mũciaranĩirwo. Wĩna wendo na mũndũ ũcio mũrutaga wĩra nake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Niĩ ndĩ mũgeni gũkũ thĩ, ndũgakĩhithe mathani maku. Ĩtĩkĩra wĩ mũgeni. Ĩtĩkĩra gũkũ thĩ ti gwitũ. Niĩ nĩ menyete ndĩ mũgeni. Ariũ na arĩ ithe witũ, niĩ nĩ menyete gũkũ ti gwitũ. Gũkũ ti gwitũ. Na nĩkĩo twĩragwo wĩtĩkie ti gwitũ, ũtige kwĩigĩra mĩthitho gũkũ. Wĩigĩre mũthitho waku kũrĩa matu-inĩ, kũrĩa indo itarĩagwo nĩ memenyi. Na mũthitho ũrĩa tũreigĩra kũrĩa matu-inĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ mathani maya 10 ma Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai akũhotanĩre na ahotanĩre. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20. Ngoro yakwa nĩ gũthuthĩka ĩthuthĩkĩte nĩ kwĩriragĩria matuĩro maku o mahinda mothe. Ngoro yakwa nĩ gũthuthĩka ĩthuthĩkĩte nĩ kwĩriragĩria matuĩro maku o mahinda mothe. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkĩte. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkĩte, nĩ ihehenjekangĩte. Bwana asifiwe sana. Ngoro citũ nĩ ihehenjekangĩte mũno. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno. Ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma cira wa Jehova. Nĩ tondũ wa mawĩko ma Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ona nĩ tondũ wa matuĩro marĩa Ngai egũtuĩra thĩ namo. Nĩ tondũ wa matuĩro marĩa Ngai egũtuĩra mũndũ namo. Ngoro yakwa nĩ ĩcucĩkangĩte mũno nĩ tondũ wa matuĩro maku. Tondũ matuĩro maku Mwathani nĩ mwaki-inĩ wa tene na tene, ndaga gũikara ũrĩa ũrenda. Ũguo matuĩro maya maku ma kũnjina na gũthinĩkania mwaki-inĩ nĩ macucangĩte ngoro ĩno yakwa mũno. Nĩ moinangĩte ngoro ĩno yakwa mũno. Bwana asifiwe sana. Matuĩro maku, Bwana asifiwe sana. Ngoro yakwa nĩ thuthĩkangĩte, nĩ gũthuthĩka ĩthuthĩkangĩte nĩ kwĩriragĩria matuĩro maku o mahinda mothe. Nĩkĩ wĩrĩgĩrĩire kũrĩ matuĩro ma cira wa Jehova? Nĩ wĩrĩgĩrĩire gũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia? Kana wĩrĩgĩrĩire muoyo wa tene na tene? Kana wĩrĩgĩrĩire mwaki wa tene na tene? Ngoro yaku ĩrathuthĩkanga nĩkĩ? Nĩ kwaga kũiganĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kwaga kũiganĩra ũhonokio-inĩ wa Ngai, ũgataganĩria. Watua matua ma gũtungata Ngai, tungata Ngai. Watua matua ma kwanagana biũ. Watua matua ma mwaki-inĩ, ikara mwaki-inĩ. Watua matua ma ũthingu na ũtheru, ikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21, arĩa egereri nĩ gũkũma ũmakũmĩte magatuĩka athahu. Acio agũcanga matiganĩte na mathani maku. Atĩ andũ arĩa egereri, tondũ ndũreke ndĩmwĩre nĩ egereri. Andũ nĩ egereri mũno, na nĩ tũrĩthoma kiugo gĩkĩ na njĩra ĩngĩ. Acio egereri, arĩa egereri
Ngai witũ nĩ amakũmĩte. Na wakũmwo nĩ Ngai nĩ gũthaha ũthahaga. Ngai wakorwo wanatũkũma tũtekũmenya, Ngai tũiguĩrĩre tha no tũrekere. Tũtikae gũtuĩka athahu kĩgongona-inĩ gĩaku tũtekũmenya. Tũkorwo ona gũkĩra gũkũ kwa rũcinĩ nĩ kwĩgerera tũregerera, no tũrĩ athahu na tũrĩ akũme na tũrĩ arume, no tũtiramenya na tũtirataũkwo. Ngai tũiguĩrĩre tha, tondũ we nĩwe ũĩ arĩa ũkũmĩte, nĩwe ũĩ arĩa athahu na nĩwe ũĩ arĩa atheru, nĩwe ũĩ arĩa maregerera. Twĩ hamwe na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, na nĩ ũĩ arĩa ũthurĩte no kamũra. Ngai tũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kiugo kĩritũ atĩ arĩa egereri-rĩ nĩ gũkũmwo makũmĩte magatuĩka athahu. Ariũ na arĩ ithe witũ, kwaya gũkorwo ona gũkĩra rũcinĩ gũkũ nĩ kwĩgerera tũregerera. Kwaya gũkorwo tũrĩ akũme na tũgakorwo tũrĩ biũ biũ atue tũkoima kanua-inĩ ka Ngai. Kũrwaga gũtuĩka ũguo ithe wa muoyo, ũrotũiguĩrĩra tha, ũringwo nĩ tha, nĩ tondũ na nĩ toro witũ tũtete biũ. Tũngĩrĩ toro biũ tũkomete biũ, no nĩ tondũ wa gũtũringaringa na ũgatwarahũra. Ngai ndũkareke twĩgerere wĩra ũyũ ũtũkũme tũthahe. Reke tũrute wĩra ũyũ kũringana na ũrĩa ũgwathana tũtekwĩgerera. Reke tũrute wĩra ũyũ tũgũkenie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai tũiguĩrĩre tha tũrĩ andũ. Kwaya gũkorwo nĩ kwĩgerera twĩgeragĩrĩra andũ a Ngai, Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Acio o gũcanga matiganĩte, acio a gũcanga matiganĩte na maathani maku. Ngai reke tũtigatigane na maathani maku, reke tũtigatigane na kiugo gĩaku, reke tũtigatigane na wĩra ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke tũtigatigane na wĩra ũrĩa ũtũhete. Ngai arandeithagia ũhoro wa andũ kũrutũrũrwo woro-inĩ. Kũrutũrũrwo woro-inĩ nĩ ndaimono. Kĩgeranio gĩgũkorwo gĩ kĩritũ mũno na kĩna thĩna mũingĩ mũno, na nĩ tũhoei Ngai, nĩ tũhoei Ngai, tondũ wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie nĩ ambĩrĩirie, na Ngai atũhotanĩre wĩra-inĩ ũyũ. Ngai atũhotanĩre wĩra-inĩ ũyũ. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndũgakorwo nĩ kwĩgerera ũregerera, no ũroina maathani 10 ma Ngai. Ngai tuoherwo na kũrĩa tũmoinĩte, ona kũrĩa tũgerete gũtangĩkũgocithia Ngai tũrekere, no tũririkane. Bwana asifiwe sana. Gwĩkĩoneki ũngĩona wĩre Ngai nĩ ngwenda gũkĩona rĩngĩ na rĩngĩ. Gwĩkĩra ũtongĩrota wĩre Ngai njokerera rĩngĩ na rĩngĩ, nĩgetha ngĩembũguĩro na njigue na nyite ũrĩa ũroiga. Tondũ kũrĩ ũrutani ũritũhaga mũno ũtangĩteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ kũrĩ ũrutani ũritũhaga mũno ũtangĩcokererwo kahora. Githĩ ndũkuona Danieli atwaranĩrwo nake nĩ mũraika Jibiraeli kahora, agathiĩ akĩmũtaragĩria nĩgetha anyite na ndakae kuma nja ya ũhoro. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia mũno. Iroto ingĩ nĩ nditũ, cioneki ingĩ nĩ nditũ, no Ngai tũiguĩrĩre tha, tũtikae gũcangacanga tũkiunaga maathani maku 10. Ngai tũthambie tũthere twagĩrĩre kũna. Ũmũthĩ tũririkane, thaa ici tũririkane, ũtorania waku reke wonekane, we Ngai wa igũrũ. He ũndũ ndĩrenda twĩcirie ũhoro waguo thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 22, Thaburi 119:22. Njaũra kĩnyenyo na kĩrario, njaũra kĩnyenyo na kĩrario. Bwana asifiwe sana. Amundũire nũmĩtie maũira marĩa maku. Ĩra Ngai akwaũre kĩnyenyo
na kĩrario. Waya gũkorwo wanararia kiugo ndanaria kuma kĩgongona-inĩ, reke ndutane naniĩ nĩgetha ũnyite. Waya gũkorwo wanaira mũgambo ndanoiga ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Waya gũkorwo wanararia kiugo kĩa Ngai ũkoiga nĩ ihunjio iria cia online icio tigana nacio, aya nĩ magũrũkire. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ na mawĩra marĩa ũbatiĩ gũkorwo ũrũmĩtie we me maku kũringana na marĩa wonete na marĩa ũiguĩte. Mwathani arogocwo. Ndũkae kũraria kiugo na kĩmwe, ndũkae kũhũthia mũgambo ona ũmwe ũroima ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ndũkanae kũhũthia kĩgongona gĩkĩ ũriganĩrwo twĩ kanitha-inĩ. O ũrĩa ũtangĩka kanitha-inĩ rĩrĩa kũihũrĩte andũ kana rĩrĩa gũtarĩ, ũguo nĩguo ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka nginya na woro-inĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Waya gũkorwo ũraragia kĩgongona na njĩra ya mĩandĩkĩre na miugĩre ya maũndũ, cenjia. Ũtige kũraria, ũtige kũhũthia, ũtige kuona ta ũtarĩ kanitha-inĩ. O ũrĩa ũthiaga kanitha-inĩ ũgakira ũguo, no geterera nginya rĩrĩa kanitha ĩrĩthira, mũtigwo yuthi, mũtigwo atumia ngatha, mũtigwo athuri. Ĩndĩ nĩguo waragia. Tiga kũraria kiugo kĩa Ngai, tiga kũraria mawĩra marĩa wonete na marĩa ũiguĩte, tiga kwenda kũmathatia na njĩra ya kũraria, na njĩra ya kũhũthia, na njĩra ya kũira. Ndũkae kũira, tondũ waira nĩ thĩna waku. Mwathani arogocwo mũno. Njaũra kĩnyenyo na kĩrario. Kĩnyenyo nĩ kũhana ta ũraigua ũũru, nĩ kũhana ta ũrarakara. Tiga kũraria ũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ Ngai. Ndũkae kũũhũthia. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twatũnganire na mũndũ ũmwe harĩa Nakumatt Lifestyle, agĩũka kũngeithia na kairĩtu wake na mũtumia wake. Akĩnjũria nĩ ũnjũĩ, ngĩmwĩra niĩ ndikũĩ, no nĩ ndakena nĩ kũngeithia. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra niĩ ngoragwo ndĩ mũcirika waku online, na nĩ ndamaka kũigua ndũnjũĩ. Ngĩmwĩra online no ngorwo itakũĩ, icokie ihoreru, tondũ tũtikoragwo. Akiuga haya, ĩna ti itherũ ndarĩ na ũũru, no eciragia atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa onaga ndĩmũrorete-rĩ, na rĩngĩ ngarora mwena na mwena-rĩ, eciragia atĩ nĩndĩramuona inyuothe hakiri ciake. Ngĩmwĩra aca ndirĩ mũndũ ngoragwo ngĩyonera, no Ngai nĩ mũtugi, tondũ nĩndagĩkuona live. Akiuga ndigacoka kũhũthia. Nĩndamwĩrĩte ũndũ, ndigacoka kũhũthia na ndikaira wĩra ũcio mũrutaga, tondũ ũrarĩria mũndũ na wĩ wiki wa wabici. Na akĩnjĩra nĩ egũka kuona kũrĩa ũrĩa twĩkaga. Akĩnjĩra ona wĩtĩkio mũnene mũno na mũingĩ mũno na wamũmakia mũno, no hakiri cia andũ aingĩ nĩ irekondaga atĩrĩrĩ, ta ndĩramona kana ta ndĩmoĩ. Bwana asifiwe sana. We akiuga na kanua wake, ndikahũthia na ndikaira wĩra ũcio mũrutaga. Ndikaũhũthia na ndikaũira, na Ngai ũndeithie ndikanahũthie kana ndĩũire. Na aranjũria wega atĩrĩrĩ, nĩ ũnjũĩ? Bwana asifiwe sana. Nginya ngonaga biũ ta ndĩmũĩ, ndũrĩ wanyona handũ. You see, no nĩ gĩkeno kĩrĩa agĩkenire. Ariũ na ithe witũ, ndũkae kũhũthia kana kũira kana kũraria kana kũnyũrũria wĩra ũyũ.
nĩ tondũ wa mawĩra marĩa wonete, nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ũiguĩte na matũ maku. Na nĩkĩo ngwĩraga waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakenirio mũno nĩ mũrũ ithe witũ ũcio, na agĩkĩra ngoro yakwa hinya. Tene ndamaka. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ wandutire ũndũ mũnene, tondũ na ndoimire handũ o gũkũ studio, ngĩtiga kĩhunjio gĩakwa gĩacokerwo kĩa rũcinĩ, ngiuga reke nguthũke na haha gĩcagi handũ he mũtumia wahurũkĩte. To maandĩko nĩ magĩtĩkĩrĩtie gũthiĩ gũcakaya na arĩa maragĩcakaya. Neighbor yakwa kũingĩra rĩ, ngĩona andũ anga monaga maũndũ funny. Kũingĩra rĩ, andũ acio ndakorire rĩ, mũthuri na mũtumia rĩ, makoretwo makĩrorera kĩhunjio gĩakwa gĩgĩcokerwo, makĩona nĩ ndaingĩra, makiuga ona tũtininĩte ndagĩka ithatũ tũtakuonete harĩa TV-inĩ, woka gũkũ atĩa, makĩenda kũra. Makiuga ĩhĩ twage gũtiga TV-inĩ ũrĩu, twage gũtiga TV-inĩ ũrĩu. Kĩona rĩu andũ aya ngũmera atĩa, no mũkorirwo andũ nĩ kũrĩ maũndũ mwĩkanagia tũtoĩ, matiramenya nĩ repeat. Bwana asifiwe sana. Na nĩma nĩ kwarehire thĩna biũ, ma-explainĩrwo na matarĩrio hau, tondũ nĩ ndakinya nĩ ndaingĩra macakaya-inĩ rĩ, na kuma macakaya-inĩ kwao na nginya hau macakaya-inĩ nĩ ndagĩka igĩrĩ rĩ, tondũ nĩ neighbor rĩ, na o rĩrĩ maikara thĩ rĩ, ũrĩa matiga akĩhunjia kũrĩa TV-inĩ rĩ, yũyũ we ũngĩka atĩa, githĩ to ũkĩonire agĩkorwo githĩ to ũkĩonire ũndũ na njĩra ĩngĩ. Na tondũ wa age yao rĩ, no nginya ũmaiguithie ũmere ĩhĩ nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo recording. Macio mahunjio ũiguire waigua atiga ngĩhunjia rĩ, nĩmo ngũcokeraga nĩ ũndũ wa andũ arĩa matokeraga rũcinĩ ta inyuĩ gũthikĩrĩria. Atĩa ũngĩcokera atĩa na wĩ haha? Ũndũ ũcio naguo ũkĩnduta ũndũ, ngĩona ndũkanahũthie ũndũ, tondũ ti andũ othe makoragwo mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Na rebu ĩrĩa ũrĩ ya ũũgĩ ndũkanetĩye naguo, ndũkanagie andũ na ũũgĩ ũcio wĩ naguo. Kĩheo kĩrĩa wĩ nakĩo ndũkananyarire andũ a Ngai nakĩo. Mwathani arogocwo. Indo icio wĩ nacio ndũkanagie andũ a Ngai nacio. Ngai witũ aroheo ũgooci. Twambe tũheo rwĩmbo, mũtikahumbwo kanua na ihaki ĩragia andũ othe Jehova nĩ mwaki, nĩgetha twambe tũgarũre ithaa. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo
igũrũ nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna maigũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Na nĩ wega kwaga kũraria nĩ makiugo o gĩothe. Mwathani arogocwo mũno, tondũ andũ nĩ manararia nginya ndũmĩrĩri cia Ngai makaga gũciyũkia nĩ kũraria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ monani nĩ ndoraga ngona ta ndĩmũĩ. Ona mwendia rĩngĩ street-inĩ ũguo ngeciria atĩ kaĩ ũrĩa atarĩ Faith Gathoni kana ũrĩa hihi nĩwe ni mũndĩritũ, tondũ hakiri ciakwa ihũraga o inyuĩ. Ngona mũthuri mũtungu mũirũ kaĩ ũrĩa atarĩ Stephen Mũguti, anga tiwe. Ngona ndũranjarĩria, ngona tiwe. Ndĩrenda kũrehe ũndũ ũcio nĩgetha muone andũ ũrĩa makoragwo meciria-inĩ mao matariĩ. No nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya Roho Mũtheru na nĩ tondũ wa kũnyitithanio nĩ kiugo kĩa Ngai, wendo ũcio nĩguo ũroragwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ ũngĩkorwo nĩ akũrora na nĩ akuona na nĩ akũmenya. Tuge ta unita Sena Njoki nĩ twatũngana na nĩ amenya areciria nĩ rĩmwe angĩkorwo nake ndaranjarĩria rĩ niĩ na ndikũmwarĩria. Na tũtiũaine, no we nĩ ũnjũĩ. Ngai arotũteithia ariũ na ithe witũ. Ndũkae kũraria kana kũhũthia ũndũ ona ũrĩkũ wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona kaba ũkĩnjũria ta mũthuri ũcio arĩ na kahĩĩ gake na kairĩtu na mũtumia wake, akĩnjũria kana nĩ ndĩmũĩ, na ndarora ngĩona ona nĩ ta ndĩmũĩ. Ona he rĩtwa ndakenire mũno na nĩ njĩrarĩo mĩtambo-inĩ, no onaga ta tũwaine. Bwana asifiwe sana. Ririkana ũyũ nĩ kanitha wa Ngai, kanitha wa marigĩrĩrio, kanitha wa marigĩrĩrio, na nĩ kanitha wĩna hinya mũingĩ mũno, na wambĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha ũng'aũranie mĩhianano ĩrĩa ĩ thĩ na mĩĩkĩre ya maũndũ ĩrĩa ĩ ndini-inĩ. Kana andũ nĩ mekwenda kana matikwenda, no gũkũgarũranio ũrĩa Roho wa Ngai arenda.
tondu andu ni mohoretwo makoima maundu-ini through guthikiriria kiugo giki utanjui na itakui gigakwariria gigagucenjia nawe ukaga gukiraria. Bwana asifiwe sana. No kaga kuigua uru nui kuhinga ndu maroigaga atiriri nyita ngihunjiri ni pastor witu ndiguaga kiugo nie ndire kiugo kia mundu ngeingei ona hari mutungatiri watu mutumia mutungatiri watwirire twina Reverend Rachel na hendio ni irio ramahe cia kuria na cia kunywa na kumahumba nie muthuru wakwa atarugame kigongona-ini kuhunjia na hendio ni mutura mwikirira akue ni ndire kihunjio kia mundu ngejiguaga njiguaga ti matu-ini makwa tukiamba kurorana tukirigu ino turekirira mutu no turekirira mboco akue na nie mutikahe makara nie ndugaga na makara nie ndugaga na ngaci na hindi arakwira ciana ni irarire na warora ukona ni mani irarire gutire kindu na ndona kindu kiuruta muthini mwitei ni ugwati ona agiaga nginya ngai akarigwo atiriri Ayubu ni mwegete yari ni ngumuhihinyira ng'ombe ciake na nduru ciake cia mburi igithire uyu nguhihinya ki mutigatuike athini eti andu a Ngai. Mwathani arogocwo Ngai toro tuteithia muthini mwitei ni ugwati na matire ya nginya irio cia kurara no ni ararire we araragia nginya uria uramutamburukiria guoko amuhe mutu akarugire ciana githitinywa gikuyu mwigire kionje kirumaga muhiuhia kore cire ni uhoro wa ithako ti uhoro wa itheru uguo niguo ndungata cia Ngai ndukae kuraria kana kuhuthia kana kuira na wakora ni uhigirire maundu-ini mothe tiga kuira mundu uria tohigirire maundu-ini macio tiga kuona mukigu na mutige ciugo ciho muhuthagira cia kurumana kayo tari mumathai wako uyu kayo tari mugikuyu wako uyu kayo tari mundu wa kuma rugongo ruriku uyu wa kigo uyu. Bwana asifiwe sana. Ndukanararie kana unyururie undu ona uriku uria wariirio kigongona-ini tondu hena uiro urutitwo uiro uronekana wa kuonania atiriri giki ni kigongona kia Ngai uyu ni utugi wa Ngai kwina uiro nawe winaguo waku ona ndora makurigiceirie aria muciranirwo nao na aria mwetanitio nao na aria murutaga wira nao mena uira waku. Bwana asifiwe sana. Andu anyu ni mararuta wira makoiga uyu ni ndiretikia ni arahonokire ati ni kabeti ka mami karatinda hau na ndangihutio na ciringi ni kuri mendagia nginya mbembe cia ciari yao kuri anake na iritu mendagia nginya mburi cia ciari mburi mundu akoya kendia kuiga ni urire githaka. Bwana asifiwe sana. Kuri andu mena uira ucio ri niguo rerwo ndukanyururie tondu kwina mawira maingi. Bwana asifiwe sana. Katiko kigo kiroiga jaura kinyenyo na kirario amu nduire nometie mawira maria maku ni kuri andu mohoretwo makohorerwo kigongona-ini giki na andu hau nja makoihaia na kaitithero ni mathuri ni mahonokaga ai na kaitithero atumia ni mahonokaga ai ta makona na kana iriti ni mahonokaga mawira macio nimo maratuma wiro ndukae kuraria mawira macio ndukae kuraria kigo kia Ngai ndukae kuraria kigongona kia Ngai. Mwathani arogocwo gwikiurio ngiurio ni mundu we thiini waku ni urona kiuria kiu gitiagirire nowe erefo-ini iyo mucokerie kiuria uhoreire utekungurika tari irio ciuria iria turagio ni andu korwo turenda kuribiku andu ona niguo ringi turoranaga haha na Reverend Rachel ukiera Ngai tuteithie Mwathani mundu uyu iyo ni refo yake na ni arenda kumenya angikorwo ni uhigireire undu-ini o wothe mundu na mwari wa ithe witu ndukanae kuona mundu ucio ungi tatari mundu ni tondu wa uira
uri urutitwo kigongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ na ũira wa andũ mahoneire kigongona-inĩ gĩkĩ, ngoro na meciria ona mĩrimũ. Nĩ kũrĩ na andũ marathimĩirwo maũndũ manene na makehokerwo ũtungata mũnene o thĩinĩ wa kigongona-inĩ gĩkĩ. Ũcio nĩ ũira. Bwana asifiwe sana. Nawe nĩ kũraria ũrararia, tiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, na nĩma ndigwĩcirĩtie ũguo nĩ mũndũ eritũ. Zakaria araria, ahingĩirwo kwaria nginyagia rĩrĩa Elizabeth agĩire mwana. Ngai nĩ atũiguĩre tha. Ndigwĩcirĩtie mũndũ ũgwĩtwo Zakaria nĩ kũraria araririe mũgambo wa mũraika Jibraeli. Na niĩ itegwĩcirĩtie kwĩraga ndigwĩcirĩtie. Nĩ wega nĩ mũndũ eritũ, Ngai akũrathime. Andũ arĩa manararia mũgambo wa Ngai nĩ thĩna monaga. Ĩtangira atĩrĩrĩ, ũrenda Ngai ahũthĩre ũngĩ angĩkorwo ti niĩ. Githĩ ti niĩ ndĩho kigongona-inĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ũrenda Ngai ahũthĩre ũngĩ tiga Reverend Rachel. Githĩ tiwe wĩho. Ndũtige kũraria mũgambo wa ndungata ya Ngai. Ndũtige kũraria kiugo kĩrĩa ndĩraria, nĩgetha gĩgũtware kũraihu. Tarĩu ngwĩraga atĩrĩrĩ, ndingĩkũrathima niĩ itakwendete. No nginya nyambe ngĩe na wendo mũingĩ mũno waku, tondũ kĩrathimo gĩkinyagĩrĩra harĩ mũndũ ũrĩa mũndũ endete. Tarĩu na Jakubu tigacenjanirie kĩrathimo kĩa Esau. Ithe endete Esau, no Ngai arathimĩte Jakubu. Na tondũ no nginya kĩgerere moko-inĩ ma mũciari, lazima ingĩkaa vile ilikuwa na ingĩkaa vile ilikaa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ndũkae kũraria ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ wenda kũrathimwo na wenda kuohorwo, ndũkae kũraria ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ ndirikanaga kwĩ hĩndĩ kũrĩa Njetha-inĩ twĩ kĩgongona-inĩ Ngai akĩhe ũndũ mũritũ mũno. Ngira andũ, nĩ njũĩ nĩ mũigĩte mbeca nyingĩ mũno bengi-inĩ cianyu. No thiĩ mũgayanie mbeca icio maita merĩ. Na nĩ andũ atatũ tu marĩ kĩgeranio-inĩ. Na Ngai akĩnjĩra kĩgeranio gĩkĩ nĩ kĩa andũ atatũ tu, na nĩ mekũgũa. No ndakwĩra he mũtumia warĩ na ciringi 100 akaunti-inĩ, na akoretwo save taira atĩ ambĩrĩrie gũsave. Akoretwo save kwĩ Friday, Saturday ndũmĩrĩri ya Ngai ĩgĩũka. Nĩ ciringi 100, ti ciringi 100,000 na ti milioni 100. Ndirakũhe ũhoro wa ciringi 100. Ambĩrĩirie gũsave. Akiuga Ngai Mwathani, rĩu kawĩra gaka gakwa ga kũhũra nguo rĩ, ciringi 50 ndakwĩra nĩ ngũthiĩ gũciruta, na ndikuongerera na ndikũruta. Ethire ciringi 50, ngĩmera tũtũngane kanitha-inĩ kwĩ mũthenya wa Wednesday. Na moka, mũtumia ũcio nĩwe wokire wa mbere na ciringi ciake 50. Ndamuona ngĩtheka mũno tondũ Ngai nĩ amenesteire ũhoro wake. Ngĩigua nĩ ndakena, nĩ ndacanjamũka. Ngĩrwo na ndũkamũrathime na rũitho, ndũkamũrathime na rũthũũro, na ndũkamũrutĩre igongona iraru tondũ wa ciringi 100. Tondũ atungatĩri nĩ tũrĩ ũndũ ũcio wa kũraria, kũhũthia. Nĩ tũcahutaga mũno harĩa mbaca yanenehera, nĩ tũcahutaga mũno harĩ mũndũ ũrĩa ũraruta mũno. We jihadhari sana, tondũ wahota gũkorwo onawe wĩ mũtungatĩri wĩ kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai. Mahinda marĩa arutire ciringi ciake 50 akĩnjĩra, niĩ pastor, ona ndĩitĩrĩirio maguta ma bishop, rĩrĩa ũraririe mũgambo ũcio ndĩraiguire nĩ Ngai wanjarĩria. Ndĩrathire akaunti-inĩ yakwa, ndĩracerehũra kĩrĩa kĩrarĩ kuo na gatagatĩ o ũrĩa ũrathanire. Ici mbeca iria ndĩrarutire, na nĩigua na nĩ wonirwo harĩa, tondũ maitho mona nĩ ciringi 50 wĩ ũgwĩka atĩ ta mũtungatĩri. Githĩ ndũkũraria, reke itwarie mata mũndũ. Githĩ ndũkũira,
githe ndukunyarara githe ndukuhuthia ona ni ukuhota gusauta uria tusautaga wonete basa ni nyimbo njaragia horo wa tungatiri tonde wa ficini iyo noguo niguo kuri mundu uria urutaga muno ni hinguragirwo murango wa kuona bishop kana uria wigweta acio ngimendagia mari na guku guo bamuonagira kigongona. Amen, Bwana asifiwe sana. Kiero tuteithio tutikae kuraria andu a Ngai na tondu Ngai ni wanite na ni njui mutungatire uria Ngai endaga ni mutungate. Ngihoera mutumia ucio muno na ngikena muno umuthi uyu akite gwake Juja na akite nginya nyumba cia rento hau nja tondu Ngai ni ambararirie ciringi 50. Bwana asifiwe sana. Aria mari na ngiri 500 bengi makirimo ni kuruta ngiri 250. Umwe ekire accident ya njuru muno kigotha mundu wa bikibiki akimuraga kanire na ngiri 600 iri ciothe igethi. Ngai niyo injira iria ageraga ndukanae kuraria wira wa Ngai ndukanae kuraria kiugo kia Ngai ari na ri itu mathina ni mokaga magikora andu no Ngai reke tutigire hau na Ngai itu no mwihokeku. Ndukanae kuira kana kunyarara mugambo wa Ngai na ndugetere mundu ungi ukuhuthirwo okorwo nduri urataukwo ri nie ni ngurugama na ni ngukwira uria Ngai aroiga etikirie ngwira ni ngukwira. Bwana asifiwe sana. Na inyuĩ muiguĩte mugambo wa Ngai na mukawathĩkĩra ngoro-inĩ cianyu thĩinĩ ukamũkĩra mugambo ũcio kuiga yes nĩ gweterera njetereire njiare tondũ mũndũ ũgwĩtwo Mariamu erwo nĩ ekũgĩa ihu nĩ kwagire na ihinda rĩa gweterera acia agĩciarĩre thĩ mũhonokia. Bwana asifiwe sana. Mugambo ũcio ũiguĩte no ũkaũrũmia eterera ũgimare ni ũgũciara na ni ũgwĩka maũndũ manene marĩa mothe ũcirĩire gwĩka wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Elizabeth ucio twaririkania ũhoro wake nĩ mũndĩritũ tiga nĩ mũrũme wathire gũthaka kĩgongona-inĩ na kũraria mũgambo wa Ngai. Kwa Elizabeth gũtiarĩ na thĩna we nĩetereire na ihinda rĩa gũciara na kũrigithatha rĩgĩkinya agĩciara Johana. Ithe araria tigirwo na kũrĩa bubu e wiki. Elizabeth matũraga maceranagira ũguo na mũndũ ũgwĩtwo Mariamu. No rĩu ũmenye matigaga Zekaria hau tondũ ndangĩhota ndararia nĩ bubu na matiamenyete rĩrĩ kwaria na moko. Ũguo mathĩna mangĩ nĩ twĩrehagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũraria na kũira na kũhũthia. Ndũkanae kũraria ũndũ ona ũmwe wĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ma Ngai marutĩtwo kĩgongona-inĩ mawĩko tu ma Ngai marĩa mekĩtwo marĩa monekanĩte hinya wa Ngai ũrĩa wonekanĩte andũ arĩa Ngai ahonoketie andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Nĩ ũĩ haha hena nginya ũira wa andũ mohanĩire andũ matarĩ mohanĩre tene na tene. Ngoro ya mũthuri ĩtarĩ yohere mũtumia wake ĩkĩmuohera tondũ nĩ igua kiugo kĩa Ngai gĩa kuohanĩra. Mũtumia ũtarĩ ohere mwana wake kana ohere mũthuri wake akĩmuohera ũcio nĩ ũira no we no wone ta ũtarĩ ũira. No kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ ũira mũnene na ũira wĩ hinya mũno. Ũguo ndũkae kũraria ũira ũrĩa tũiguĩte maũndũ marĩa tuonete na maitho maitũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu. Ariũ na arĩ a ithe witũ tũkĩharĩrĩria kwaga kũraria kiugo kĩa Ngai tũgaũrwo kĩnyenyo gĩkĩ tũgaũrwo kũraria gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ta rĩu nĩngenaga mũno nĩ andũ arĩa maintroducaga andũ programu-inĩ ĩno ya mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ gwĩta tu mũndũ oke athikĩrĩrie nĩ kwaga kũraria kiugo kĩa Ngai na no ũrathimirwo ũndũ ũcio mũtũrĩre-inĩ waku wothe kaũndũ kanĩ
githe ndoiguaga nĩ kũrĩ andũ makorirwo tuo makĩario tuo ũhoro wa Ngai o ũguo makĩrana Ngai agĩũka na akĩmarathima akiuga andũ acio mandĩkwo ibuku-inĩ na akĩririkana. Bwana asifiwe sana. Kwĩra mũndũ tu ĩtĩkĩra gwĩka atĩrĩrĩ, gũthikagĩrĩria kaba wĩrage mũndũ aregage mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwainĩ. Kwĩra mũndũ ũguo tu nĩ kũiganĩte. We no ũkũhũthie na no ũkũira wĩ ũroiga na wĩ ũrerwo na wĩ ũrerana, no igũrũ rĩkũrekodi ũyũ ndatũthũire. Ũngĩona mũndũ ũraria ũhoro witũ na akoiga tũthikĩrĩrio ng'ongo-inĩ ciothe, ũyũ ndatũthũire. Bwana asifiwe sana. Na wewe wetĩkĩra kũigua mũgambo na wetĩkĩra gũthikĩrĩria, menya nĩ gũthurwo wathurwo na watuo wa rũũru-inĩ rwa Kristo. Na gũthurwo tuĩke wa rũũru-inĩ rwa Kristo gũtũmanagwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Nayo nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa Ngai ahũthĩrĩte ya gũgũtũmanĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ nao makindĩrithie makĩiganĩra kiugo-inĩ. Ndũkae kũmenyera Ngai, ndũkae kũmenyera Ngai, ndũkae kũmenyera mathabahu ma Ngai. Na nĩ tũrĩthoma ũhoro wa kũmenyera Ngai, tondũ andũ mangĩmenyera Ngai nĩguo maninagu. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu rĩ, Isiraeli nĩ rĩamenyerete Ngai tondũ mamenyaga ithuĩ na twehia rĩ, tithuĩ twĩna mũrigo wa gũthiĩ kũrĩa Mount Sinai na tithuĩ twĩna mũrigo wa gũthiĩ kĩrĩma-inĩ. Nĩ Musa athiĩ atũthaithanĩrĩre ithuĩ tũtigũthiĩ, Musa nĩwe ũgũthiĩ. Na Musa ikara ũgakora nĩ maicũhirie njaũ, mamuona ningĩ makainamagĩrĩra nĩ riri ũrĩa enaguo, matirenda kũmũrora, nĩ gũconoka nĩ thoni cia mawaganu marĩa me thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Tũheo rwĩmbo mũhihinyi nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka,
ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Selah malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwa mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Sorry, ici no cia gati honoku, nĩ igua honoku. Ngai arokĩgocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua-tha maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo Ngai nĩ egũtwaũra kĩnyenyo gĩkĩ, Ngai nĩ egũtwaũra kĩrario gĩkĩ, nĩgetha tũtũre tũrũmĩtie maũira marĩa me make. Na nĩ ngenaga nĩ inyuĩ, nĩ tondũ na rĩrĩa mwaga gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai no mũragia ciũria, na kũrĩa mwatigwo mwĩna ciũria nyingĩ no mugaga na hau kaĩ ndinanyita. Nĩ ũĩ ĩyo nĩ ndũũ, ndigatuĩke wa gũkũhĩnga nawe ũtuĩke wa kũhĩnga, tondũ mũhĩngwo na mũhĩngani hatirĩ mũndũ wĩ gĩkeno-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhonokia kuma kĩrario-inĩ kĩa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Nĩ ndirikanaga hena andũ manaruta ũira mũno marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, magitĩrĩtwo maũndũ-inĩ manene, mahotanĩirwo maũndũ-inĩ manene. Kũrĩ na andũ manaruta ũira marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, magitĩrĩtwo maũndũ-inĩ manene na mahotanĩirwo maũndũ-inĩ manene. Ona matũũra-inĩ mothe marĩa matũrigicĩirie, marĩa marĩ kũraihu na marĩ gũkuhĩ, nĩ njiguĩte maũira maingĩ. Nĩ njiguĩte andũ marahunjanĩria ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ, na ngamenya andũ nĩmeranaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ matuĩkaga acirika ona gũkĩra arĩa maramerĩire, akarumia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Tũthome kamũra-inĩ ga 23, Zaburi 119:23. Gwata anene manaikara makĩnjiragĩra, ĩndĩ ndungata ĩno yaku no gũtarania mĩtugo ĩrĩa wathanire. Ithuĩ ona anene mangĩikara magĩtũciragĩra, tondũ matitũciragĩra wega. Ona andũ mangĩikara magĩtũciragĩra,
ithuĩ tũgũikara tũgĩtaranagia mĩtugo ĩrĩa twathĩtwo nĩ Ngai tũikarage nayo. Ona andũ arĩa matũrigicĩirie mangĩikara magĩtaranagia maũndũ maitũ, Bwana asifiwe sana, ona mangĩikara magĩtũciragĩra maũndũ-inĩ, ithuĩ tũtikuma gĩtaranio-inĩ kĩa wĩra wa Ngai. Tũtigĩtie ha, tũkinyĩtie ha. Bwana asifiwe sana. Tũtiĩtiga gũtarania ũrĩa tũkũhanda igongona cia Ngai matũũra matiganĩte. Inyuĩ mũgĩcira mwena ũyũ na mũkĩnjirĩra mwena ũyũ, mũgĩcirĩra Reverend Rachel mwena ũrĩa, tũtiĩtiga gũtarania ũrĩa tũkũhanda wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ makĩgeria kũrania andũ acio nĩ akũ na moimĩte kũ, na maithe mao marĩa marĩ andũ. Tũtiĩtiga gũtarania wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Tũtiĩtiga. Bwana asifiwe sana. Ona andũ arĩa manaikara thĩ nĩ tondũ waku na makaria mĩario makoiga ndũrĩ hakiri na ndwĩciragia, nĩ mahingũrie maitho mone nĩ ũrĩ hakiri na nĩ wĩciragia, na kũu gwĩciria gwaku nĩkuo gũgũkinyĩtie hau ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩo matarĩ hakiri, tondũ nĩo marate time ya gũtarania magĩciria ũhoro waku, magĩgũciragĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nowe wĩ hau ũgĩciria no gĩthugunda ũrĩa ũgũkenia Ngai ũrĩa wakũmbire, ũrĩa ũgũkenia Ngai ũrĩa wagũthurire na agĩkwamũra. Wĩ hau ũgĩtarania maũndũ macio. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũhotanĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga nĩ kũrĩ andũ manogagio nĩ mũrigo waku. Maragia gũgakĩa magathitũrwo, gũgatuka magathitũrwo, gũgakĩa ningĩ makarokanĩra, makaria ningĩ gũgatuka. Tigana nao. Marĩa anene aku, marĩa thamaki, marĩa arĩa akũrũ gũgũkĩra, wetarania ũrĩa ũgũtungata Ngai. Tarania ũrĩa ũgũkenia ũrĩa wagwĩtire, no tarania ũrĩa ũgũthura kwĩyamũrĩra Ngai. Nĩ kũrĩ andũ matanogaga nĩ gũgũcuka, nĩ kũrĩ andũ matanogaga nĩ gũkwarĩrĩra. Wetera manoge nĩ haku, tigana nao, wethiĩ na mbere na gũtungata Ngai ũrĩa wagwĩtire. O matirĩ na ũndũ mareka, na rĩu ũrenda macuke ũũ, ndũreke magũcuke, nĩgetha marathimwo, ũrathimwo magĩkwĩonagĩra. Bwana asifiwe sana. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, mahinda marĩa manyitirwo makĩhingĩrwo magĩikio korokoro-inĩ. Rĩrĩa nene akorokoro ĩyo na njĩra ĩyo monire andũ ta mekũronja na ta mekũnegena, makĩenda mamagerie mũrango wa thutha. Paũlũ akĩrega, akĩmera hĩhĩ, we ithuĩ tũtikũgerera kawaru. Githĩ mũtitũikirie korokoro-inĩ mũthenya barigici andũ magĩtwĩonagĩra? Githĩ mũtitũconorithirie mũthenya barigici andũ magĩtwĩonagĩra? O mũrango ũyũ mũtũingĩrĩirie rĩ, mũtũrutĩre ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, thoni iria andũ marenda gũkuonia kana gũgwĩka itigakũmakie. Nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka igũrũ rĩaku. Thiĩ na mbere na gũtungata Ngai, thiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai. Nĩ njũĩ wonekaga ta wĩ mũritu, wonekaga ta wĩ mũkĩgu. Ikara ũkĩgĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Wonekaga ta ũritĩte, rita nĩ tondũ wa Mwathani. Anene manaikara magĩgũciragĩra nginya na kwanyu wĩra-inĩ,
mana ikara magigusiragira makariga uyu mundu uyu turamabona kumufuta niki ginya marwa maku toko ni mandike makufuto no mathia kurutwo magaikara mwaka wa mbere na wa kere na wa gatatu na wa kana mwana akarikia form 4 o ukifutagwo o magigusiragira gugwika uru o magigusiragira gukunina. Bwana asifiwe sana. Gwata anene mana ikara makijiragira indi ndungata ino yaku no gutarania mitugo iria wathanire kuria maikarite magicira uria megukunina na uria megukunyanyasa musara ono no heo 50 o makiheo 150 kigo kia Ngai gikagerera ngiri ici 50 ati kindu kinyinyi kina mundu muthingu thiini wa thaburi gikiguni maitho-ini ma Ngai ikarathimwo. O mageka nyumba cia mabati na mena musara wa 200,000 wewe na 50 no raka nyumba ya mahiga maconet makariga mundu uyu kaiyaga riera guku magaikara thi uguo magiguciragira magakora o nginya na matire gakario na gatukutuku matire magakora o ngiri icio 50 icio makuhinyagiriria nacio ri Ngai ni aciambarari na ni acirathima ni akwihokera gakari to ni Ngai urathimaga miarama no ndionekaga ni tondu wa mbeca nyingi ni kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Ayubu ti Ngai niwe uheaga andu ange hakiri niwe uheaga andu ake ugi uria mekuhuthira nginya mbeca ciao. Uguo riria urona ugiciria kugura kamugunda kamenya ni Ngai urakuhe ugi riria ureciria gwaka ona gwakira mamu wanyu ni Ngai urakuhe ugi uria kuhuthira ciringi yaku. Bwana asifiwe sana. Riria ndiri magana na hugagura gacati ta gako kamenya ni Ngai urahe ugi tondu gukiria andu ona nangi nao makwa mahana ta maria aroge na ta maria arume mundu no igwe na musara wa milioni 2 no gacati na t-shirt ni gathiru haha kara ati ni kwinyihia na kwinyerekia. Ino the ya Ngai ina andu aingi. Kuna utajiri wa pesa na utajiri wa akili na kafotonga wa hakiri gukira utonga wa mbeca tondu hakiri ni utonga munene na nicio ugi. Mwathani arogocwo muno. Ni twaigua na ndungata cia Ngai gwata anene mana ikara makijiragira uramakio ni gucukwo uramakio ni gucirirwo ta kurira kiugo kiu no tinde na kio gwaku wabici uramakio ni gucirirwo ni mundu ucio ukuhingicaga ndukone director ni kuri andu marihagwo ni accountant na makarihwo ni human resource manager na musara uria maragukinyiria tiguo heanitwo ni director matieteithika mbeca icio ciaku itingimateithia korwo ni magutunyaga. Bwana asifiwe sana. Ako ni makuhingicaga urigua cucu wao ni arwarire ritho mamu wao ni arwarire igego riarega kuhona mbeca icio ciothe igathi hinguriirwo miberethi ona mathina mangi tuonaga ni tondu wa utunyani uria wina ciana citu na guku Nairobi na matura maria maturigiceirie. Ngai arotuteithia na tumahoera muno. Tani ukarora muciari wanathomithia ciana na musara wake na mwihoko munene ni gukoragwo na thayu ngi wiho utaraererekana wa muthemba uriku. Ngai arotuteithia na Ngai arotuiguirira tha. Gwata anene mana ikara makijiragira indi ndungata ino yaku no gutarania mitugo iria wathanire. We thi na mbere na gutarania uria Ngai athanite tiga gutinda ukimakio ni uria andu acio maragucirira tiga gutinda ukimakio ni uria marakubangira tiga gutinda ukimakio ni uria maroiga uramakio ni ki ni uria maroiga. Ndutige gwitigira muru na muru wa ithe witu ndutaranie uria Ngai witu arenda umwikire ndutaranie uria Ngai witu arenda umwikire utekumaka utige gutarania uria andu maroiga utige gutarania uria andu maragucuka. Ni uyu ngiaga gucuko ndungirathimwo ni Ngai nducuko na we thi na mbere na gutarania uria gutungata Ngai tondu riu gugika ati. Bwana asifiwe sana. Andu anyu ri
gutakiri undu ngimeciragia no uhoro waku moragia woimereire ku ni uiru uria menaguo maikaraga thi magitaranagia na makonaga ũrimũ waku ni uiru ni ruitho wethi na mbere na gutarania uria gutungata Ngai tiga gutinda ukimaka githĩ ndaigua nĩguo maandĩko maroiga ĩndĩ ndungata ĩno yaku no gutarania mĩtugo ĩrĩa wathanire ĩrũmagĩrĩrwo mĩtugo ĩrĩa wathanire ĩkagwo mĩtugo ĩrĩa wathanire ĩgũkenagia nĩguo ndungata ĩno yaku ĩratarania nĩguo ĩreciria na wandũ na kũrĩa nĩ gũgũcirĩra maragũcirĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Magũciragĩrĩra ũrĩa megũkũbuta wĩra nawe ũgatarania ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ngai agoka akahingũra njĩra tiga kũmaka. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Mwathani arogocwo mũno. Tathikĩrĩria ũigue karĩa ndĩrenda kamũra-inĩ ga 24. Ĩni mawĩra maku nĩmo mangenagia magĩtuĩka nĩmo aheikĩrĩra. Nĩtwanyitanĩra. Ĩni mawĩra maku nĩmo mangenagia magagĩtuĩka nĩmo aheikĩrĩra. Mawĩra marĩa njiguĩte maku nĩmo maheaga kĩrĩra gĩaku Ngai, magatũma ndaũkwo, magatũma amenye. Mawĩra maku nĩmo matũmaga amenye kĩrĩra gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra ndungata cia Ngai. Ĩni mawĩra maku nĩmo mangenagia. Mawĩra marĩa wonaga tũkĩaria rĩngĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ti kwĩgũtha gĩthũri ona ti kwĩgana. Nĩmaheaga mũndũ ũngĩ riboti, nĩmakinyagĩria mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri, nĩmatũmaga mũndũ ũngĩ ataũkwo nĩ kiugo na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mawĩra maku nĩmo mangenagia magagĩtuĩka nĩmo aheikĩrĩra. Na ta nĩ ũkarora rĩngĩ mũndũ na no atinde atanyitĩte the whole scripture, no aheana handũ kangerekano kanini kana ũira ũrĩa Ngai egwĩkĩra kanua-inĩ gaku, mũndũ ũcio akaririkana scripture ĩyo yothe, tondũ ũira ũcio wĩkĩrĩtwo nĩ Ngai hinya ũtuĩke wa gũkũhe kĩrĩra na ũtuĩke wa gũgũteithia kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai, ũtuĩke ũrutani harĩwe. Bwana asifiwe sana. Tarĩu rĩ mwĩ thukuru mũkĩambĩrĩria gũthomithio Biblia rĩ twambagĩrĩrio na rũgano rwa Good Samaritan nĩ mwarimũ witũ wa CRE. Ũkaigua atĩrĩrĩ mũndũ akiumagara akĩhũrwo nĩ mĩkora atĩ ahũrwo nĩ mĩkora rĩ agĩtigwo hau takuĩte na nĩ kĩrĩkanĩro nĩ Biblia. Rũgano rwa Good Samaritan ũmenye gũtirĩ mwana ũtarũĩ atĩ na wahunjia athĩnjĩri Ngai magĩũka makamaka makoiga woi maregire kũmateithia nĩkĩ. Ona ndĩramba kũririkana rĩrĩ nĩ ũrutani. Bwana asifiwe sana. Rĩu kĩrĩra kĩu nĩkĩo andũ manyitaga mũno, na nĩkĩo Jesũ kũndũ kũingĩ nĩ ahunjagia na parables na ngerekano nyingĩ mũno cia magegania. Ũkaigua atĩrĩ mũhuri nĩ oimagarire atĩ mũhuri akiumagara agĩthiĩ akĩhuraga mbeũ na tamaka mbeũ imwe rĩ cia mũndũ ũyũ rĩ ndĩrenda twarie ũrĩa twaragia cigĩthiĩ ikĩgwa rũnyanjara-inĩ ingĩ ikĩgwa barabara-inĩ. Akĩregire gũcimenyerera nĩkĩ? Aregire kũreka ciothe igwe tũrĩ na ũrimũ wa kĩroho ngũcia nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga. Aregire kũreka ciothe ikĩgwe tĩri-inĩ mũnoru nĩkĩ nake mũndũ ũyũ mũhuri wa mbegũ githĩ ndangĩarekire ciothe igwe tĩri-inĩ mũnoru? Tamaka niĩ korwo nĩ niĩ no menyerere mbegũ, niĩ ndingĩreka igwe mĩigua-inĩ, ndingĩreka igwe barabara-inĩ, ingĩcihanda ciothe tĩri-inĩ ũcio mũnoru nĩgetha ngĩgĩe na kĩmera. Icio ng'ano iteithagia ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. He mũndũ wanjĩrire
ni ngenagio ni uria o explainaga kiugo ni tumaga mundu na te kwendaga kunyita nyite ona mundu arakarite agakena angikona ni gikukenagia murakaru ni Ngai mwathani arogoco ona wetari hagiuka mundu ambirie gukuhega story ibate muhuri ni imagarire agithie kuhura mbegu imwe ikigwa runyanjara-ini iria ingĩ na tamaka nĩ kũrĩ mbeũ ciarĩirwo nĩ nyoni kamundu cia hanaga atĩ githĩ ndangĩathi citwarire ciothe mũgũnda githĩ toguo ngĩgĩciria ari na rithe witũ kana ũngĩciria atĩ ũngĩ nigetha ũgĩe na mahinda macio ma gwĩciria na mwĩgo na nĩkĩo Jesũ eririe tũke nigetha mwarora mũkaga kuona na mũthikĩrie mũkaga kũigua atĩ waragia ũhoro na ngerekano nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na arotũhotanĩra. Ĩni mawĩra maku nĩmo mangenagia magagĩtuĩka nĩmo ahei akĩrĩra, magagĩtuĩka nĩmo ahei kĩrĩra. Ngwĩciria nĩtwanyitanĩra ariũ na aarĩ witũ na nĩwanyita mawĩra ma Ngai matũmaga tũnyitũkie kĩrĩra kĩu wega na tũnyitũkie ndũmĩrĩri ĩyo wega. Ngerekano icio itũmaga tũtaũkwo na njĩra ĩngĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, na ĩtũmaga mũndũ amake. Ta rĩu ingĩambĩrĩria ndiroimagarire ira, ta reke ndĩmwĩre ndiroimagarire ira, o rĩrĩ ndakinya bararĩ ndĩratongorio nĩ mũndũ wa bikibiki arangeithia o kũgeithio tu no nĩririkanaga atĩrĩrĩ kwĩ hĩndĩ bishop ageithirio nĩ mũndũ wa bikibiki, no nĩũgwetagĩrĩra ũndũ ũngĩ, nĩũgwetagĩrĩra ũndũ ũngĩ ariũ na aarĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndiroimagarire ngĩikũrũka harĩa ũguo gũikũrũkĩrĩra-inĩ rĩ ndiratũngana na mũtumia wendagia marigũ na tamakai rĩu hau rĩ ũgakora andũ nginya nĩ maiga karamu thĩ, arabu mũtumia ũcio arakwĩra atĩ arahe irigũ ndirarĩa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ndĩ barabara-inĩ jamu-inĩ ya Thika Road rĩ niĩ ndĩronire mũirĩtu wendagia thwiti, ndĩrona okĩte anyenyereire arahe thwiti, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũgwetagĩrĩra. Ũndũ ũcio ũkoragwo arĩ ũrutani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũtũmaga mũndũ ona meciria make mone na ũgakorwo nĩ ũrenda gũthikĩrĩria kaũndũ kau. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai na ndiũĩ kana nĩtwataũkwo atĩ ĩni mawĩra maku nĩmo mangenagia. Mawĩra ma Ngai na wĩra wa Ngai na ngerekano cia Ngai nĩitũkenagia mũno. Mawĩra ma ũrĩa Ngai ekĩte. Nĩngwendaga kũigua rũgano rwa mũtumia ũcio ũrĩa gwathire ũcio warutire ciringi 50, arabu nĩngwendaga kũigua yes nigetha nawe wakorwo na kĩndũ gĩaku wĩhithĩire ũkamenya nĩ wega kũhanda wĩra-inĩ wa Ngai atĩ gĩka atĩa. wa Mwathani arogocwo. Haleluya. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Mawĩra maku nĩ mangenagia. Tena niĩ mawĩra marĩa mangenagia ma Ngai nĩ kũngegia mangegagia. Rĩngĩ ngeragia kwĩikia kĩratũ-inĩ kĩa mũndũ ta Danieli. Ngai imagine mĩrũthi ĩno itũ ya gũkũ bũrũri wa Kenya na gũkũ nĩ kuna kwĩ mĩrũthi bũrũri-inĩ wa Kenya na gũkũ Masai Mara na kũrĩa kũngĩ. Ngai imagine mũrũthi ũcio ma Masai Mara ũrĩa ũngĩnyita ũrĩa ũngĩnjĩka na nĩ ũmwe. Ngamakio nĩ mawĩra ma Danieli. Ngwĩciria nĩ wanyita rĩu ũhoro wa mawĩra mohotani wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Wega no tugi wa Ngai ũikare hamwe nawe na kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ũira wa Ngai ũrotuĩka wa gũkũheaga kĩrĩra gĩa gũgũkinyĩria ndũmĩrĩri ya ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana.
Mwathani arogocwo. Na nikio gitumaga wone ahunjia ingi nimethagirira mawira. Ni kuria ahunjia methagirira wira. Ndoima ndakwira ndiuma tigiti riu hindi iyo gokoima nake gukinya hau gate-ini ri ndaheo tigiti ndakinya kai wa gucoka ndiri ukamenya riu ni wa gucoka aretia ti mawira ma githemba kiu ti mawira mohinga ati ni andu a Ngai ni mui ngiuka kuhunjia ri thimu ino yakwa niyo ikirire ngari yakwa maguta ino thire betro-ini ndamera ni ndi mundu wa Ngai nie hunjagia ndirakwira wakinyirira ni kuhunjia ni hunjagia ino thimu njikirira maguta thi ngahunjia ukamenya uretio mbeca cia guthii gukura thimu no ringi ni uira wohinga ni uira wa maheni kei tutigana na mawira ma maheni turute uira uria wi wama. Bwana asifiwe sana. Nituranyitanira andu a Ngai ni tondu maundu macio mothe githii to mutukionete na no mutugerete thiini wamo. Hindi iria twaturaga thi ri ni itutiari matu ni Ngai watuhingurire matu ile tiguo mwini wa rwaro igire hindi iria twaturaga thi tutiari matu gitu ikura maitho agituonia mbere ni turukuruina rwimbo ru ni tugwika korabo nawe Ngai akurathime muno muno na gwike wega utugi na wega wa Ngai witu ukorwo ri iguru riaku na kigo kia Ngai kiro gutongoria na kiro guteithia maundu-ini mothe kiro ndongoria na kiro ndeithia maundu-ini mothe na uira wa Ngai uira itari no hinga ngoro-ini yakwa reke tuike kiguni uturo-ini wakwa no tuike kirira hariwe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru Ngai witu amurathime twikirirwo rwimbo maundu no mere maria mariho mwaki kana muoyo mundu ecuranie ni tondu Jehova ena magai meri na niwe ugucagura aremi iguai kana muikare gutire watho mweru ukite ukoma iguru mukwirwo tiga uria mwerirwo. God bless you. Wakikana muoyo mundu ecuranie Jehova na magai mere makugayania na ndiakahe mundu na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite ukaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu atheithirwo ni Ngai akirwo na karia muti uria marikanire aria Ngai akimenya akigua uru agiukira Ngai akimuingata na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite ukaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nurerire andu a tene merire akimathaithaga na matietikie mai maiyurire thi andu othe makiuragwo Ngai akimanina na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite ukaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyurite kuo mwaki ukiura ta mbura andu othe makiuragwo
yake manina na nderisukwo aremi ngwai kana muikare ikorai matu kana muhige gutiri watho mweru kite ukaima iguru gukwirwo tiga uria bwerirwo tene Israeli kwene ubariria maturikite makirekerio nyoka wero-ini makiuragwo Ngai akimanina na nderisukwo aremi ngwai kana muikare ikorai matu kana muhige gutiri watho mweru kite ukaima iguru gukwirwo tiga uria bwerirwo tene naguo thiku riria waikurukire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na nderisukwo aremi ngwai kana mũikare ikorai matu kana mũhige gutiri watho mweru kite ukaima iguru gukwirwo tiga uria bwerirwo tene Sadira manyariragwo yothiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatu makiumĩra Ngai akĩmahonokia na nderisukwo aremi ngwai kana mũikare ikorai matu kana mũhige gũtirĩ watho mwerũ kĩte ũkaima igũrũ gukwirwo tiga uria bwerirwo tene nake Jesu riria mamũragire yothiku atumire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na nderisukwo aremi ngwai kana mũikare ikorai matu kana mũhige gutiri watho mweru kite ukaima iguru gukwirwo tiga uria bwerirwo tene aremi ngwai kana mũikare ikorai matu kana mũhige gutiri watho mweru kite ukaima iguru gukwirwo tiga uria bwerirwo tene Theophilus